Mwiroreri wa Kameme TV ngwihoka wi muhorota igutue ni muthenya ungi turacemania guku gwa ceceni hurani ya Kameme TV muthi kana tariki 11 mweri wa kana mwaka wa 2017 muthenya wa umuthi kana ngirora kigeri giakwa kia mahinda ni mathaa ma nduma ikiingira na ndirenda gukumenyithia ati umuthi ni ngukorwo no tana wa gukorwo ngiheana tigiti wa guthie mugithi wa Kameme kuria Simba Saloon Carnival na otamutugo twina ndai gwatandai gwihoka ni wagwata irauga keinie gitaita utucokerie muhwa waku kuhitukira namba 2112 no rio gukorwo ugicokia ajeyo ndakwira ndino tano muthi ni ndiraheana tigiti wa guthie kuria Carnival mugithi urio gucemania na amemerekia njorua a Kameme kuria Carnival na otamutugo Denyarari ya Gikuyu iria hataga riko na mahiga iguru getwo Gathoni wa Ng'ang'a. Uyu niguo mohoro matura-ini ma Kameme TV. Aikari aitora lea Flamingo mwena wa Naikuru ona thutha wa gukorwo makihura dawa kiumia kihituku. Aikari acio ni maugite ni mageretie njira ciothe mangihota kuhurana na ngongoni icio ciothe mangihota kuhurana na ngongoni icio no ni ciagite guthira. Mwihaki wa Kamau ni aratariria uhoro ucio makiria. Toro ni kindu gia bata kuri muturire wa mundu thutha wa gutinda githubucu wake wa muthenya no kuri aikari a Flamingo Naikuru ni magite toro ni undu wa guthinio ni ngongoni. Aikari acio ni maugite ngongoni icio ni manyamaritie kwa ihinda undu rio tumite maremo ni kuruta mawira mao maoro muthenya. Ngongoni icio na citiramenyaga kuria ciumaga tondu gutiri kundu gutari riu ona ndungimenya kuria ciumaga orakora tu ngongoni cie nyumba muno riria witoro aikarira giti ukaigwa ni cia kuruma witoro ukaigwa na nduri na kiria kega ndurakoma toro mwega ciratuthumbura muno. Ni marauga ciana nini ni cihotometio ni ngongoni icio undu uria amwe ao mathamitie ciana ciao kuma itura-ini riu. Mbere matirakomaga kwina thina wa andu angiginya matiganite micini ino guku ogakora mundu aratiarĩria ciana cinuke gicagi kana mutumia inuke gicagi agatigwo muthuri eike ni undu wa ngongoni ici. Aikari aya ni morite thirikari ya kaunti iyo imateithĩrĩrie kuhurana na ngongoni icio. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau. Uremi wa mahiu kaunti-ini ya Narok niguo koretwo wikirirwo muno ukiringithanio na mawira maria mangi no ona thengi ya uguo arithia mahiu matiekereire urithia wa nguku no mwanake omwe kuma kaunti-ini yo Peter Ndung'u ni ekoranite na agakorwo ari wa mwanya hari kuona uboco wake kumana na urithia wa nguku. Mwandiki witu wa mohoro ni aratariria makiria. Shemania na Peter Ndung'u wa ukuru wa miaka 25 mwonjorithia munini kaunti-ini ya Narok. Ona thengia ya kuremwo ni kurikia mathomo make ma kirathi gia kanana ni erutaneirie muturire-ini na riu ni ahotete guthondeka macini cia guturikiria tucui. Riu oko ni materials nicio huthirite ino ndahuthirite fridge ngiheo ni mundu ugi freezer ngihota ngimitura thiini ngimekira ciuma maindo ire kana ngirota ngina kiambia guturikia. Ndung'u ambiriirie kiheo giake gia gwithondekera indo cia thitima ari munini undu uria wandandurite mwiciririe wake wa maundu makiria guthondeka indo itiganite. Ndathire kwa mundu ngikora igithondekwo ngikora ithuku mundu cia kinjira thinde mucenjerie fani ire tukanagia riera na riria ndaroria macini iyo ri ngiona ni nyamu ingihota gutura tondu ni hetwo ugi ucio ni mwathani na riu nigu ndambirie ngiuka ngithondeka yakwa. Kuringana na Ndung'u kioneki giake ni guthomithia mbeu njithi uria mangithundura maundu matiganite maria mangimahotithia kuona uboco wao. Incubator ino imwe ri nendagia ngiri 60 ino ya matumbi for 20
na gaka kanini kama matumbĩ 30 nyendagia 3000, kama matumbĩ 260 nyendagia 3000, na nĩ njega to nĩ automatic, no mayũrĩkagĩra thutha wa thikũ 19 ũgakona njui ciaku. Rĩu nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ ĩnyite itemi harĩ gũtigĩrĩra matinathurania mawĩra, nĩ amu wĩra nĩ wĩra. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mateteire thirikari kumana na kwaga kũrĩhwo mĩgũnda yao ĩrĩa ĩratũmĩka kwaga mĩikaro ya gũtwara maĩ ma ndemu njerũ ĩrĩa ĩkũrehe maĩ gũkũ Nairobi kuma Murang'a. Ene mĩgũnda ĩno arĩa nĩ 200 maugĩte atĩ ona thengia wao gũtwara makaya mao, thirikari ndĩigana kũhingia kĩĩranĩro ona thutha wa ngirimiti gatagatĩ kao ta ũrĩa Maina wa Mwangi aratarĩria. Thutha wa thirikari nene kwambĩrĩria mũbango ũrĩa ũkoretwo na ngahĩha wa kũruta maĩ kuma Murang'a nginya gũkũ Nairobi, aikari a gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩgumo nĩ matetetie thirikari nene makiuga nĩregete kũmarĩha kũringana na ngirimiti ĩrĩa yarĩ ho. Mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ Edwin Kuria Gacango nĩ ũrĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ nĩguo ĩrĩhe aikari acio. Nĩtuonete makiuga atĩ gũtirĩ impact ĩkoneka kũrĩ andũ arĩa me Murang'a ũhoro wĩgiĩ maĩ, nona tũtekũhutio ũhoro wĩgiĩ maĩ, andũ arĩa mĩgũnda yao yahutirio nĩ tanero ĩno matirĩ macokerio kĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari. Oho Gacango nĩ ongereire atĩ ona gũtuĩka mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia mũciĩ wa Nairobi kũgĩa na maĩ maiganu, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ aikari a Murang'a onao nĩ mateithĩka na kũrĩhwo mĩgũnda yao. Andũ arĩa mĩgũnda yao yahutirio nĩ tanero ĩno matirĩ macokerio kĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari. Ũguo nĩ tũrehoya andũ aya 200 maneo kĩrĩa merĩirwo, na tũrakena tondũ tanero yarĩka nĩ tũrona ndemu itũ ĩkĩhwa na nĩgatwara maĩ kũu nĩgetha teithie arata aitũ na aikari aitũ arĩa me Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi. Andũ akũrũ kuma matũra ngũrani kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makaire thirikari nene ĩmateithie nĩguo mahote gũkinyĩrwo nĩ mbeca iria cigĩtwo keheri-inĩ cia gũteithia andũ akũrũ. Aikari aya nĩ mamenereirie thirikari ya matũra makiuga ndĩramarũmbũiya ta ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiywo. Makĩaria mwena wa kĩgĩna kĩa andũ akũrũ, mwandĩki witũ wa Mbui wa Njenga arĩ na ũhoro ũyũ na njĩra ndikiru. Nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa ngahĩha cia thutha wa gĩthurano ciahanĩkire na bũrũri witũ no ũrathiĩ na mbere na kũhonia ironda iria ciaumanire na ngahĩha icio. Ethari ngũĩ arĩa matwarirwo matũra-inĩ ma Njawatho, Biston, Juakali na Bondeni kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makaire thirikari nene makĩenda mateithie kumana na mathĩna marĩa maratũngana namo. Makĩaria na andĩki a mohoro, ethari ngũĩ a mwena ũcio nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ mateithĩka na kĩgĩna gĩa kũguna andũ akũrũ. Niona toro nĩ kũhoya hoyaga, nĩ twarĩirwo mbia cia akũrũ, tũkarĩa twakua. Ũguo rĩ, kũrĩa kũngĩ nĩ irarĩo, kaĩ gũkũ ihatĩte ha? Oho nĩ mamenereirie thirikari ya matũra makiuga ndĩramarũmbũiya na mehatĩka-inĩ nene mũno. Aikari aya matetete igũrũ wa ciĩranĩro merĩirwo cia gũkaheo mĩgũnda na rĩu maikarĩte kũu kwa ihinda inene makĩria. Twana tũtũ twitũ rĩ, tũirigĩirwo rĩu ta haha rĩ, tũrĩrĩaga kĩ? Rĩu ona ithuĩ tũthire gũkũra rĩ, tũrĩrĩmarĩmaga ha? Mwana toyũ nĩ arenda kũrĩa, mwana toyũ rĩ nĩ arenda gĩthomo, ngũmũhira kũ? Kũrĩ o ũguo, aikari aya marĩ na mwĩhoko kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũkinyĩra thirikari na nĩguo matuĩke a gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Njenga. Tũgĩthiĩ na mbere, ũkui wa andũ nĩ ũndũ wĩ bata mũtũrĩre-inĩ amu nĩguo hotithagia aingĩ gũkinya imathĩro-inĩ o mũthenya. Taũni-inĩ ya Thika, ũkui kũgerera ngari mũthemba wa tuk-tuk nĩ ũtheremete kũrĩa rĩu nginyagia atumia nĩ maingĩrĩire biacara ĩno na makahota kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Mwandĩki witũ Njenga wa Wambui ena riboti ĩyo makĩria. Tuk-tuk kana ũrĩa ciũĩkaine ta ngari cia magũrũ matatũ kana tugutuku cianjirie atĩa thĩinĩ wa taũni ĩno ya Thika? Nĩ kuma kĩndũ mwaka wa 2009 na nĩguo ciambĩrĩirie na andũ metagwo
mwiritu wetagwo Jambi na nio twakorire me sector-inĩ ĩno ya tuktuk na ithuĩ tukijoin tuktuk ta ngari iria ingĩ cia ũkui wa barabara onacio nĩ cikoragwo ciĩna mũbango ona sako o ta ngari cia matatũ. Na thĩinĩ wa taũni ya Thika kwĩna sako kana organization ya tuktuk ĩrĩa ĩraruta wĩra na kĩũmbe mũno makĩria, harĩa ĩrarutithania wĩra na athuri ona atumia hatarĩ gũcagũra. No nĩkĩ gĩtũmi gĩa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na atumia thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũĩkaine nĩ wa arũme? Twĩna irĩtu nĩoka nĩakwĩra niĩ ndarĩ wĩra, na tarĩ wĩra nĩakwĩra ena license, na license yake nĩrakwĩrĩba gũkorwo agĩtwarithia tuktuk. Nĩ ũmwĩraga wĩra nĩ wĩra, ona wa icembe na wakara na wakaramu, gũtirĩ mbeca ngarange. Ndacemanirie na ũcio ũretwo Jambi, twacemania nĩwe wanĩintroducire na ngĩni challenge mũno, ngĩrora ngĩona ũyũ nĩ mũirĩtu na wĩra ũrĩa araruta rĩ nĩ wa tuktuk. Ngari kĩĩ gĩkĩ arahũthĩra niĩ itangĩhota, ngĩkorwo ndĩ interested na kaũndũ kau. Na nĩkĩ maroraga he mũirĩtu kana mũtumia nĩguo etĩkĩrio kana nĩguo aingĩrio thĩinĩ wa organization yao? Ndona ena ngoro ya kũmenya kũruta wĩra ũcio, nĩ ndĩmuonagia ũrĩa ngari ĩgũtwarithio, ngacoka ngamwethera ngari ĩrĩa hihi ĩtarĩ na ndereba, ngamũnengera agathiĩ na mbere na wĩra. Hihi athiĩ na mbere na wĩra ndona ena mĩenendo mĩagĩrĩru na nĩekindĩrĩte, nĩ ndĩmuonagia ũrĩa egũregister sako na ahote gũsĩba onakorwo nĩ 6 months nĩgetha ahote kuona ngari yake. Nako kamũcara ka o mũthenya gatariĩ atĩa? Ngoragwo ngĩ expect at least nyonete mbeca nini mũno, nĩ ngoragwo ngĩtarĩra kuma 1,500 nginya 2,000. Na wĩra ũyũ wa tuktuk rĩ ũhotete gũgũteithĩrĩria gwĩka maũndũ ta marĩkũ hihi? Operation ya tuktuk nĩ ndeithĩtie ngagũra kĩea na ngahota gwaka na nĩ hotete gũkorwo ngĩthomithia ciana. Na nĩ moritũ marĩkũ mũkoragwo mũgĩkorana namo thĩinĩ wa wĩra wanyu mũkĩgeria kwĩyethera rũboco rwanyu rwa oro mũthenya mũkĩhũthĩra ngari cia tuktuk? Rĩngĩ nĩ thiaga handũ ngakua mũndũrũme, ndamũkua rĩ nĩ ũkũigua akĩambia kũnjĩra maũndũ mategũkenia ngoro yakwa na kaũndũ itarĩ thĩinĩ wako, ngaigua kũhiũkĩrwo rĩmwe, ngaigua kaingĩrwo kamabara gatagatĩ kana kando. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mekaga tiga ũkui na tuktuk na kũnyitithania andũ na wĩra ũyũ? Tũgũragĩra andũ tuktuks, mũndũ agĩũka acĩbe na ithuĩ akinyanĩrie gĩkĩro kĩrĩa tũkinyanĩirie. Twĩna more than 120 atumia ona athuri. Na maumithio ma sako ĩno nĩ ta marĩkũ? Nĩ ngĩte na ũteithio mũingĩ mũno kuma Universal wa ideas na moral support na financial support, na rĩu ona haha mwena ũyũ mũkuona hena ngari ĩrũgamĩte haha. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Mwiroreri tutanamba kũhũmũka nĩ ngũkũririkania ndaĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ Kĩini Gĩtaita. Ririkana gũtũtũmĩra mũhwa waku kũhĩtũkĩra namba 2112 kana thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kana Twitter Kameme kana @Kameme TV. Na rĩu twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV.